Thutha wa inegene gutumuka nenda-ini cia ukinyaniria rĩgiĩ mũbango wa thirikari kuneana uramati wa kĩharo kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta kũrĩ kambuni kĩũmbe na rũhonge rwa kũramata iharo cia ndege bũrũri-inĩ KAA gwĩkĩra mũkonde atĩ nĩ rwamũkĩrĩte ihoya kuma kũrĩ kambuni ya Adani, rĩu nganja nĩ ciĩkĩrĩirwo igũrũ rĩgiĩ ũkinyanĩria wa ũiguano wa kambuni ĩno na thirikari. Cira-inĩ ũrĩa ahandĩte riko, Isaac Langa na ũrĩa wĩtambũrĩte ta ũmwe wa mumo wa Gen Z aratetia umĩranu wa ngirimiti ĩno ya kĩbiacara gatagatĩ ga bũrũri wa Kenya na kambuni ya Adani. Cira-inĩ ũyũ kũratetio ihenya rĩrĩa mũtaratara ũyũ ũrahanyũkio narĩo, kĩriga gĩkĩyumĩria gĩa kana kũrarĩ na ihinda rĩiganu kũrũmĩrĩra mĩtaratara yothe ya ngirimiti cia kĩbiacara gatagatĩ ga kambuni kĩũmbe na thirikari kũringana na gatiba, na oho gwetha macokio ma ciũria hamwe na ciarĩ nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ ya watho ĩbatiĩ kũrũmĩrĩrwo kuneana kĩndũ gĩa gĩkĩro ta kĩharo kĩa ndege kũrĩ kambuni kĩũmbe. Nĩkĩ mĩtaratara ya kuneana kĩharo gĩkĩ ĩtakuruhanĩtie woni wa mũingĩ, na nĩkĩ kĩratũma mũbango ũyũ ũhanyũkio na ũkahana ta ũrekwo na thiri, na nĩkĩ gĩtũmi gĩa kũhũthĩra mũbango wa kũhe mweke kambuni ĩmwe gũikia ihoya ithenya-inĩ rĩa kambuni nyingĩ, na kana hihi kambuni ĩno ya Adani ĩrĩa ĩrongoreirio kũneo ũramati wa kĩharo gĩkĩ nĩ ĩkĩtwo ũthuthuria mũithĩranu gũtigĩrĩra ndĩrĩ na iroro o rĩothe, na hihi mũtaratara ũyũ wothe wakinyanĩra kũrĩ na njĩra Mũkenya ekũgunĩka nacio. Tell us whether there was another company that participated or any other companies that participated in this exercise. Come and explain to us whether in that agreement you have agreed whether Kenyans are going to be fired so that you can accommodate the Indians. President William Ruto athiĩte na mbere na gũtetera mũbango ũyũ akiuga nĩ wa gũkinyanĩria mĩhang'o ya kwambatĩria ikĩro kĩharo gĩkĩ na ũguo kwaũra thirikari mũrigo mũnene wa mbeca. Our private partnership has the potential to bring in private sector money, blend it with public sector investment to be able to create an outcome that brings win-win. The law that I want you to follow is if you agree that you are having a transaction with this company, the law allows me, which I have done, I have filed at the Senate and I've asked for the documentation to be presented, not even to me, to the committee of the House. Are you with me? So that then we can interrogate this matter. Ngirimiti ĩno ĩgĩkinyanĩra, kambuni ĩyo ya Adani kuma India ĩkũramata kĩharo gĩkĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 30, na thutha ũcio yacokia ũramati thirikari-inĩ ya Kenya, no ĩgathiĩ na mbere na kũgunĩka na gĩcunjĩ gĩa 18% ya baita ĩrĩa kĩharo kĩu gĩgakorwo gĩgĩthondeka. Ngĩribotera Inooro TV, Geto Wangari Maria wa Mũigana.